Ugima wa mwiri ni kindu kia goro muno muturire-ini wa mundu. No riria arwara na dagitari auga dangihona, hihi uteithio wa mundu ta ucio ungiuma ku. Anjabi wa ukuru wa miaka 35 na uria ni nyina wa ciana inya igiri ciacio iri mahatha akoretwo akihurana na murimu wa kansa ya nyondo kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Undu ũrĩa warĩ wa magegania nĩ atĩ maĩ mothe wonanirie kansa makĩnjĩra reke tũrute kanyama ko kenyewe maruta kanyama ĩkiuma ĩ kansa na ngĩkĩrwo nĩ gũkĩambia treatment. Nĩ ndamakire mũno kuona mahatha makwa nĩ 2 years na rĩu nĩ nderwo nĩ kansa ndirĩ ona kifo na ngĩona gũkua no ndagĩtarĩ makĩnjĩra kwĩna ũthondekani. Thabarĩ yake ndĩkoretwo ĩkĩmũtigithĩria na thutha wa gũkorwo akĩrigitwo mathibitarĩ nĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩnyua kemotherapĩ 6 ndanyuaga mweri koguo mĩeri 6 ngĩkorwo nĩ ndanina kemotherapĩ icio. Hĩndĩ ĩyo njuĩrĩ yakwa ĩgĩitĩka ndwara ciakwa ngĩcenjia mwĩrĩ ũrĩa ndonaga na ngĩrĩkia. Na thutha wa kuona marigitarĩ mwanya mwanya na kũriũnga mathibitarĩ agĩetha kĩhonia gũtirĩ na ũteithio angĩonire tondũ mũrimũ ũcio nĩ watheremete mũno. Makĩnjĩra gũthondekwo nĩ ngũrengwo nyondo ngũrutwo nyondo ĩyo ĩyothe na ngĩĩtĩkĩra. Ĩhihi nĩ ũĩ atĩ kũrĩ mũtumia o wothe ona kana mwana wa mũirĩtu nyondo nĩ kĩga kĩmwe gĩtũmaga aigue akinyanĩire? Nĩ ndĩrenda kumĩra kũrĩ atumia arĩa angĩ hana ta atumia arĩa angĩ batindina fikwaso na tiho maundu mahoreire thutha wa kũrwo nĩ kĩga gĩake rĩu ndagĩtarĩ maugĩte nĩ makinyĩte mũthia kuona arĩ itĩna rĩa mũico rĩa mũrimũ ũcio. Haho na rĩu 2017 kitu mwesi wa 4 mbeciya rĩu mwaka ũyũ o harĩa na noigua nĩ ndutĩtwo na ngekĩrwo kĩraka ĩgĩcoka hau wa niĩ rĩu ngĩona rĩu anga ngũgĩtũra na kansa na ngĩigua kũmaka mũno. Nĩ ndathiĩ ndacoka Kenyatta nĩo manjĩrire rĩu tũtiĩ ũndũ tũngĩgwĩka we are done nĩ tũkũhete kemotherapĩ nĩ tũkũthĩnjĩte nĩ tũgwĩkĩte radiation rĩu ithuĩ tũtiĩ ũndũ tũngĩgwĩka kĩmoria rĩu nĩ ũndũ wake makĩnjĩra tondũ nginya scans nĩ ironania nĩ yeta yaingĩra to the lungs nĩ yauma rĩu hau tũronaga yaingĩra mahũri-inĩ ngĩigua rĩu nĩ ndathira. Hihi kũrĩ Njambi ũndũ ũcio awoete na njĩra ĩhana atĩa? Akĩigua rĩu aca itanauma harĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ndũme palliative ngĩigua ndangatha hinya ngĩmea mũico waku ndagĩtarĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Njambi augĩte kũgerera gĩkundi kĩa Limau kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ mũirĩtu ũmwe thutha wa nyina gũkua mwaka ũmwe tu amenyekana arĩ na kansa ya nyondo nĩ ahotete kũgĩa na mwĩhoko makĩria rĩrĩa matũngana na gwĩtumĩra nyondo cia maigĩrĩra. Makĩhe kanoka kanyonyo kariho ga gũtumwo kega mũno nĩ kwandikĩrĩte ona ndũngĩmenya kega kahũthũ makĩtũma ndĩende makĩtũma rĩu ndĩigue ndirĩ na mũrigo rĩu ũrĩa ndarĩ naguo tondũ rĩu nĩwona ĩno nĩ mũrigo na ire stress ndĩ nayo. Njambi rĩu nĩ aroria andũ a wendi mwega na arĩa mangĩmũteithĩrĩria gwetha motungata macio bũrũri-inĩ wa India mamũteithĩrĩrie kuona andũ a nyũmba yake mendete indo ciao ciothe makĩgeria kũmũteithia. Mũciĩ ndĩ na ciana 4 my first born nĩwe araingĩra form 4 next year second born arenda study 6 na last born nĩ tũtwins tũtũ rĩu ndakoragwo ngĩongithia tũraingĩra study 1 na acio othe niĩ na mũthuri wakwa arutaga wĩra wa kwendia nguo ndarĩ atĩ wĩra mũnene na tũrĩte ũgathira. Ona thutha wa arigitani gũkorwo makĩra Anjabi atĩ thabarĩ yake na mũrimũ wa kansa nĩ nginyu mũthia, Anjabi kũgerera gĩkundi gĩkĩ kĩa Limau nĩ akũranĩte ũndũ ũmwe atĩ kiugo kĩa ndagĩtarĩ tikĩo kiugo kĩa mũico kuona Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩake. Ngĩribotira Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.